Ngavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia augite thirikari yake ni hotorete guteithiriria arĩmi kwambatiria urimi wao oro hamwe na kumahinyiriria gwetha mbegu ikinyanirie. Tuhota kuona mbeca thiini wa budget tuhota kuhe andu AI service free of charge te miaka iri uguo itatu andu no acenjia breed ciothe cia Nyandarua county na mwaka twethe tukota AI tumiguithie tona ndi murimi wa iria na njue thina munene ne AI njega yari yoruke mana mugwanja kana mana mugwanja AI. Kimemia aritie ari mugunda-ini wa ATC mwena wa Oljororok hindi ya igongona ria kuhe arĩmi bataraitha na oho ikundi tiganite cia arĩmi iragunika na mbũri cia iria oro hamwe na ng'ombe. Tukegwa ni thwa tongu gra list ya county iria itutete utonga Kenya ngima county cia Central Kenya ndoni yakwi county ithathatu nicirete utongo ucio munene uguo thini wa bũrũri witũ no acoka arora kila tuheagwo dhini wa broken itu ni kitu kinyi muno, na ningeomba wakulima wachukue fursa hii ya kuwa wanatumia kituo hichi kuongeza ujuzi na kujifunza njia mwafaka za kulima. Kimemia augite mahiũ maya ni meguteithĩrĩria arĩmi aya kũgacĩrithia na kũgĩa mbegũ njega itemi-inĩ rĩa kuongerera magetha ma iria rĩa ng'ombe oro hamwe na mbũri. Kono kweteke gavana tucenjie gukama ng'ombe tukame mbũri no tuigo tuiganĩire tucuhage nako nigetha iria riu neo mundu uria murwaru tondu iria ria mbũri ni dawa na twikite uguo akiria arĩmi 3,000 ni matwikite contracted makahota gukorwo ni marona mbeca through Pyrethrm ona mwaka uyu gavana no ekirite mbeca. Arĩmi arĩa magunikite o hamwe na maabitha a thirikari ĩno ni magathĩrĩirie mũtaratara ũyũ makiuga ni ũteithio mũnene ũrĩa ũrongoreirio kũgacĩrithia maciaro ma mĩgũnda na mahiũ. Tũtũrĩte tũnyuĩte maĩ ma mũtaro ũguo gwitũ tũtingĩkũria nginya ona iboga rĩmwe tũtingĩkũria ona gakarati ona kanini tiga rĩrĩa Ngai akauria mbura ũguo tũngĩhoya gavana witũ tafadhali itũra rĩu rĩa Rĩcaũ nĩ rĩrekĩrwo maĩ no ni kuri kundu kuriganire ta gwitũ gwitagwo kundu gwitagwo Shauri. Arĩmi maugite ni makoretwo makigirika ni thogora wa bataraitha na mbegu undu uria wongagĩrĩrwo ruo ni guthuka gwa barabara nyingi undu uria utumaga magatigwo magitara hathara. Arĩmi tũrĩmaga tukarigwo ona ni ukurima ona irio ni ukurima ona waru no ukarigwo gũcitwara kũ ngari ndĩngĩkinya kũgĩra hau ũrambindwo ũrĩhĩre bunda atĩ nigetha ĩgĩre ukona bado ni ũrarĩma no cost ĩrĩa ũrahũthĩra na irio ciaku ni nyingi. Thini wa Nyandarua county 600 kilometers cia bara ciarami cirako thini wa county ya Nyandarua na ciambĩrĩirie contractors me ground already magaka tamakisho thini wa thirikari nene rĩu guti mũndũ agia ndeto cia uhuru ndimweraga ukona wearerie ndeto ciaku uka county na mashinani warie tondu krandu mwe gukama na thara wake wene. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.